Good morning. No thiä na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri na twi haha twi na muthuri ti Gaca. Gaca twira kwao ni kuria Kiambu na thengio muno. Gũka Kiambu gate iguru. Yes. Thank you very much ni undu wako. Gate iguru na haha uguo Kibicoi. Ugithina Kibicoi, utarakinya Kibicoi. Okay. Thengio muno ucio ni mwana wako muthai. Niguo. Urugo muthai witu umite. Koguo turi a nyomba imwe. Bari haigi. Na twi haha twi na muthuri ti Kamau wa Gatweci na twi na MCA wa kuria Nyathuna ugwitwo Bwana Kinyanjui na Kinyanjui akoragwo nowe chairman wa health committee thiini wa kiria ya Kiambu na ni ukwenda kunegenia uhoro wigi uria tukabaga maundu ma Kiambu na mutikabaga maria mega negenia ngiri haha taru nirona ma MP meku ma all of Africa magoka kwirorera ku benchmark thiini wa Thika level 5 ati Thika thibitari wa county wina CT scan wina maundu mothe magiru gwikwo thibitari nene ndionire kinya MP wa Tanzania wa health akiuga arioka guku guthodekerwo guku Thika to ina ni facility self sustain no riu ko mundino na diusini nyonago haria hena gathina kanini kaure mukomuna na gere muno niki gitumaga kuringana nawe Gaca tondu kwanyu ni Kiambu ri niki gitumaga muno maundu maria maingi twaragiriria hindi ciothe ma Kiambu maingi mamo makoragwo ni maundu maria moru turathamia njui ni turaka airport Thika ona korwo ti feasible niki gitumaga maundu macio ni mo tukoragwo tukiaririria muno handu ha maundu mega ta maya mundu gwetwo Kinyanjui arauga hindi ciothe ungianjia thabari na kuguru kuria gutagiriire kana wike kaundu karia gatana kendia o ukianjia thabari yaku hindi ciothe andu mari kuroraga na maitho na ti maitho meri maitho mana tondu ni haronania hari na undu hangikinya uge ona riu ti thibitari no tindatindikwo karoi kahitukire hau uguo riu kona nita ungithie Mathare ona ungikana hona utheke andu makuga ni ciokira koguo ni kuonania atiriri ungia kunyita raini wega andu ni mariroraga kaundu karia gatarike tondu mena meciria maona atiriri hena kaundu kangi agwika atia kwagirira no reke tuge atiriri maundu ta mau turero ha ma thibitari na benchmarking irathi na mbere ni maundu mega na ni maingi muno na nikiro turiga atiriri atongoria aitu matiagirwo kunegena kwina maundu maingi muno mega na mamagegania mangiteithia bururi witu na mateithie ndurire itu koguo kira tungiuga kuhitukira ceceni ino twendete itu ya Kameme ni ati tutumagire kahinda karia kaingi na kega ga kuonia rurire rwitu njira iri yagirirwo kugerwo ni undu wa riri thutha mutheri ni tukorio kiuria turio tiriri hindi andu ngwari haria rurire ni rwanyitire raini hindi wetire Gaca wa Njeri he kiugo igire gigiteithia handu no riu unaria mahetwo kahinda kau unaria mahetwo wira wa siasa kana iteiria mahetwo matiroya kahinda kao kega guteithiriria rurire rwitu na nikio urona riu ura turatuika aguthekererwo tondu turathi kuga ati tutirathikiririo tutirakirwo tutirakirwo gutire naki na inegene riu ritiratutwara handu koguo kira tungiuga na tuge na mururumo umwe ni ati ni twagirwo kuhinguria maitho na tuone makiria ma region itu ya Mount Kenya niguo ni kuretitio ni ndiro ni inegene ringi muno ni tondu wa kuga ati Mount Kenya ni producer more than 60% kana ikoragwo nyitiriire makiria ya 60% ya GDP ya Kenya na ugatuika atiriri undu umwe discussion imwe iri ikoretwo iho na yanjiriirio ni coincidentally senator wa Kiambu wa Matangi Kimani wa Matangi makauga atiriri no nginya hakorwo na formula ya kuga atiriri population uria igana ri iheagwo kigina kuringana na uria population igana handu horia tha ici gukoragwo na mawatho ma kurora area kana maundu ma githemba kiu gatwiciwa ukuona atia ni ukuona ucio ari mutaratara mwega nigetha Mount Kenya ikorwo ya guteithika wa mbere ni ati statement hiyo yari baseless it's not founded on any scientific ground gutire research yeketwo and it is not possible at Mount Kenya irutaga 60% it is technically not possible ona gutiri undu tocio koguo wa mbere ni atiriri MPs aituri uria ngabire ndakwira these people one they are very lazy ni andu matarauta wira umenye MP na senators aitu makoragwo mahetwo andu a gwika research so ona mbere ya guka kuhipe emotions kwira andu ati ni ithuĩ turuta mbeca iria nyingi that could be true as a community that could be true however it is not from Kiambu ogo marenda kuga na Nyeri na Nyandarua the 5 counties that is not necessarily true kogo ni uri ingienda kuga ni atiriri tutana kinya haure ni twambe tumenye atiriri ici tuhetwo ri turacirutithia wira na njira iriku tutana kinyira icio ingi na mbere ya gukinyira na muhuhu na guikia maundu tutangihota go substantiate rucio kuga ni ma ni ithuĩ turuta 60% ri wa mbere menyai niki
kia biũ tũrutaga harĩ thirikari ĩno harĩ ũkũria wa bũrũri nĩgetha mũcoke mũhote gwĩtia mbeca tondũ tũtingĩhota gũ-qualify for the equalization fund. However, hena some parts cia Mount Kenya iria cingĩhota tondũ ũngĩrora ta Nanyuki rĩ Nanyuki hena parts cia Nanyuki cingĩhota gũ-qualify ta Rumuruti nako mwena wa Nyĩrĩ harĩa Kieni rĩ hena kũndũ kũngĩhota gũ-qualify but the entire county cannot qualify. Na equalization fund rĩ ũngĩkorwo we nĩ ũcerete rĩ ũthiĩ kũndũ ta Lodwar na ũthiĩ kũndũ ta Wajir na Garissa for sure angĩkorwo andũ acio no twende maugage tunajivunia kuwa wa Kenya acio nĩ marabatara equalization fund matches they are not producing as much tondũ rũciũ we wacera mũciĩ ũcio rĩ kana bũrũri ũcio rĩ nĩ ũkenda gũtungatwo na njĩra njega ta thibitarĩ icio ũndũ ũcio nĩ ũkũnyita mbaru. Ũcio nĩ ngũregana naguo tondũ ũngĩrora ta rĩu Kiambu tũraheo 12 billion Makueni makaheo 8 billion population ya Kiambu nĩ 2.1 population ya kũrĩa Makueni nĩ 700 ũngĩgaya ithabu rĩu nĩ ũkuona mũndũ wa Makueni ena advantage ũkĩra wa Kiambu twathikinya icigo cia mbunge tũngĩheo CDF iganaine na mũndũ wa Ijiara ta rĩu niĩ konda arũgamĩte Ijiara ngĩre MP kũrĩa ndathurĩtwo nacio kũrĩa North Eastern rĩu ũngĩrora magĩthiĩ kũheana okorwo nĩ basarĩ mũndũ ũcio nĩ akũhe andũ na atigie koguo no nginya tũroya hau hena point hau no njĩtĩkĩre nĩ mararia hau nĩ hario point no tũke na mawatho aya ambunge nĩo mehokeirwo gũthondeka mawatho nĩguo tũigananie. Ta rĩu no ngwĩre kwĩ andũ me perception atĩ kũndũ ta Makueni kwega thibitarĩ Kiambu gũtireka wega ũngĩrora kĩrĩa budget ya health maraheo almost 3.2 billion na ithuĩ tũkaheo 4.5 tũtungatĩre andũ mirioni 2 na matungatĩre andũ 700 koguo nĩ ũkuona nĩ kũrĩ koragwo na icio mũtũrĩre mũkaga kuga twĩna congestion nĩ tondũ resources kwĩragwo Kiambu na Rift na mwena wa gĩcigo gitũ harĩa tawa ũtheri ũrĩ nĩho andũ aingĩ tũmĩtaga the row of light harĩa ũtheri ũrĩ nĩho andũ mathiaga na tũcui nĩho tũthiaga harĩa hena ũtheri koguo no nginya tũrore atĩrĩrĩ population per capita kũrĩa kĩndũ kĩraima no kuo ũcokagio nayo biacara harĩa ĩraruta nĩho yagĩrĩirwo gwĩka atĩ nĩguo rũciũ ĩgeka atĩa koguo ĩyo nĩ watho wagĩrĩirwo kũrorwo nĩ ũndũ wa andũ kũheo services tondũ rĩu ũngĩrora rĩu Kiambu thaa ici nĩ twathomithia ciana citũ mũno ta rĩu kũrĩa nĩ ũhoro wa intake ya TSC ũkona twathomithia arimũ ta 500 o Kiambu twaheo nabathi 3 kũrĩa kũngĩ nakuo kũhetwo 3 no mathomithĩtie arimũ ta 10 koguo chances ciao cia kũingĩra koguo maũndũ magĩrĩirwo kũrorwo noguo tũrenda arimũ aingĩ noguo na population ya Kiambu nene rĩu niĩ ũhoro ũcio no nyende kũregana naguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ hĩndĩ ũhetwo kahinda wethe kĩhonia kĩa ũndũ na nĩ ũhetwo na no kahe nginya mũthĩgi ndwagĩrĩirwo kwanjia kũnegena ũgĩanga hena kĩndũ itarĩ nakĩo mũthuri ũyũ nĩ aiga kaũndũ kega mũno igatĩrĩrĩ no wethe stakeholders angĩ thirikari ĩreka gaka nawe wethe stakeholder ta rĩu ũngĩũria nĩ ajumbe igana harĩa acio marathiĩte na gũkũ guo ona marĩ mathiĩ embassy tuge ona iria twĩ nacio gũkũ mũrĩte rĩ nĩ program irĩkũ mwĩ nacio cia itũra rĩngĩteithia itũra youth atumia gũtirĩ no mararora kĩgĩna tu kĩrĩa gĩa kuma gwĩ thirikari no kĩgĩna gĩkuo kĩnene mũno no ũthiĩ embassy no ũthiĩ gwĩ corporate no wĩke fundraising na njĩra ĩmwe nene mũno na nĩkĩo ũrona ona ũngĩita America no ũngĩrora politics ya America nĩ atĩ ona wacagũrwo wĩra waku nĩ gwĩka representation na njĩra ĩmwe nene mũno ti kũrora tu kanyamũ karĩa thirikari ĩrakũnengera ta rĩu thirikari nĩ ũrona nginya mbia nĩ gũkomba ĩrakomba we wĩ ta mũjumbe kana ũhetwo gĩtĩ gĩa kũrũgamĩrĩra andũ no wĩikare weterie kagombe gaka karathiĩ gũkua garuta iria reheo itũra na nĩtio hingũrie maitho tondũ nĩ ũhetwo kanya ũngĩthiĩ ona embassy ya China ũthiĩ ya America ũthiĩ ya Egypt ũthiĩ ya Israel na ũrie atĩrĩrĩ nĩ scholarships igana opportunities cia tumia cia thuri cianake mangĩteithĩka mathiĩ meke kaũndũ koguo kĩrĩa tũngiuga nĩ rĩrĩ okorwo nĩ rũĩ rwitũ nĩ rũrĩte njĩra na nĩ rũkwenda rũcokio na njĩra ĩmwe nene mũno andũ arĩa matige kũrora tu kagombe gaka kahĩnju kagombe gaka karonania iria ona nĩ rĩtuekire na tuone mbica nene na tuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ hetwo kanya ga kũrũgamĩrĩra kĩrĩndĩ reke thiĩ ngethe mbia ta rĩu hĩndĩ atwairwo scholarship ya gũthiĩ America gũthomera ũhoro wa governance ũndũ wa mbere twabundithirio nĩ ũhoro wa gwĩka fundraising na partnership umenye ũndũ wa mbere ndũngĩhota gũtongoria andũ na mbia cia CDF cieika ndũngĩhota gũtongoria andũ ũkĩroraga tu atĩ president nĩ kĩareka no rĩu wagĩrĩirwo ũhingũrie maitho no ũrore mbica nene tondũ wĩkĩre maigũrũ nĩ ũrona mwena ũrĩa ũngĩ no arĩa ũratongoria me harĩa thĩ nĩguo marehere opportunity icio ta rĩu ndĩ mũrutwo wa Nairobi University na ngĩrĩkie PhD yakwa nĩ ũkũrĩkia ndĩrakwĩra mũthuri ti Ndong'u mbia iria tũrarĩha gũthomera PhD it's more than 1 million na scholarship ona cionekana atongoria aya cioka
ciana cio nicio cia mbere guthi guthoma murimo mwana wa muthini tani Gaca wa Njeri Munjiru wa Mbare ya Kabuco na riu akahota ni ndi na mundu unginyitira guoko kanyamu karia ndirerutaga wira ngona ngatwara kuria hari uguo na githomo giki ona ndarikia ona thirikari ino ona wira ndigukua tondu ni kagombe gatari na iria no riu urona riu andu aya kira twagirwo twike na turugame na thauti imwe ni ati tuge tiga ikurora ng'ombe ria henju na mutige kurora murimi uria muraiga kagombe gake ni kahenju we thie nja andu acio maroka gwika benchmarking thibitari ito ya Thika ona ithui no tuthi tweke benchmarking ya weather resources alafu mbeo iria njithi yethererwo twanjie program tiga gwika activity tate andu manyua njohi ati makaheo ngambia wika program tiga wika project niga ukahe ciringi 5 ngaria no program ni kindu ati una daima miaka 5 kana 10 program iyo igathie na mbere kahinda kanene muno koguo kiria tungiera turugame nakio ni riri reke andu maga kuona kioneki reke merwo tondu na Biblia yugite tiriri kuria gutari na kioneki andu ni guthira mathira rurere rwitu ni guthira rurathira tondu kioneki gitire ho uria turaria tha ici mutongoria wa bururi muthenya wa ira mwiroreri araugire abunge matige gutinda makiurura guku makira andu horo wa mwaka wa 2022 tondu ona ndui kana rucio ni gakorwo wi muoyo na akauga atiriri andu marutire Wanjiku wira hindi ya siasa ya kinya hindi iyo ni tukaririria cia siasa abunge kiumia giki no maraugite muthenya wa mwambiririo ni mari kuria Naivasha na makiorota nao mutongoria wa bururi makiuga mutongoria wa bururi ni arekereirie Mount Kenya region kuringana nawe we mwiroreri witu ri ukuona failure kana uhaguku wa uruti wira wihe mutongoria wa bururi kana wi haria he abunge aitu tuhurire thimu kibugu mugwanja inya kibugu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu kana thie haria uguo Facebook o like page yakwa njetagwo Ndung'u thiini wa Facebook kana Kameme TV thiini wa Facebook ni tukuria kiuria hau ni gigwikirwo ucokie anja yaku hau message icio ni tuguthie na mbere na gucithoma o uguo turathie na mbere na tabarire ro turario horo wigie utongoria na uteti thiini wa bururi witu disconnect ya tondu ithuĩ twita Wanjiku ri ni twendaga guikara tukiaranagiria na atongoria ni twendaga tuikara tukimeraga atiriri ha harathie ha hatirathie gatweci kuringana nawe disconnect ya Wanjiku na mutongoria na ti mutongoria wa bururi ndirario horo wa atongoria ta muthuri ti Kenya Njui kana mubunge o wothe kana governor kana senator disconnect ya Wanjiku na atongoria acio ri yukagira disconnect yukagira ati abunge aitu meciragia twa mahurira thimu kana twa matumira SMS ne mbeca turenda kumakoya mona atu ina thina muingi muno na amwe itu nginya no tumakombere mbeca tondu amwe ao nginya cai kwigurira Nairobi mathire maria mena mo ni maingi muno uri ingienda gukwira ni atiriri andu aya matirenda twaranirie andu aya marathi gutwara mateta mao na meciria ma mundu umwe kiumbe tariuri when you representing a county ya andu more than a million kana county with more than a quarter of a million tanyiriri ndungithie kuga ati no hote kwaririria andu acio othe utari urama consult ni magirirwo gukoragwo na a town hall handu turicamanagia either once a month tugoka tukamwira munene ni ututeithitie 1 2 3 no riri ni muriganirwo he kindu mwatwiriire no muhote gufuata thoko ino ya cakari yaga kurika ri kenha ni maguka kumomorera atumia aya mataneka uguo ri mutikinyire mbeca ici cire haha koguo communication breakdown is very big and part of the reason orona kukigia despondency kana andu kweira na kuona ta gutari undu rathi na mbere ri two is because of poor communication even the counties are not as effective wakinya communication mareka maundu mega totari utani gwire uma raini yako ni ya health na ni ngoragwo njerete muci wa guku Thika indeed thibitari yo ni thaka muno nie ni thiete mathibitari maingi muno in Africa it's a beautiful one especially hare no unit but atongoria aya matire nginya na chance ya communicate kaundu takau number 2 ona omarwara ri ni magirire kumihe an endorsement magathi gukoma Thika yo ni matige gukaga guku Nairobi magathie ku ru magatwikira hinya ona ithu tugetikia ha hena kaundu kega no muno gutire communication ni one way tariu marathiete muci wa Naivasha kwaririria muingi na kuga ati Uhuru ni aturekereirie mangiambite guka guturia ni murona president akiruta wira na njira njega ithu tungiamwerire ati president ni ageretie tondu president ni ageretie gutu thondekera ka environment kega riu ni inywe turenda muhote ku reap from that
good environment ya gutari na igenegene. Raila ni akirire ni atwikire busy ni athire kuri athire, ODM ni okire kinyitana na thirikari ni atia tungihota gukuria bururi korwo niguo maratwira ri, that would be a different story. Kuringana nawe disconnect yukagira ha ne gatweci ni agweta horo wa thimu nyine njoe mubunge wiho amuhurira thimu maita mere maita matatu andikaga mundu mburu kameme sumbua disconnect ya utongoria na ithui wa jikuri ikoragwo iha ni horo wa ma uguo gatweci arauga ati atongoria aingi mona thimu ya mundu mabaa gwiciria uyu ni mbeca renda na ni horo wa ma wa mbere ati majority ya andu aria mahuragira atongoria thimu mamahuragira nigetha makorwo makiheo mbeca niyo ni ngwa ni perception ni ndina mwaka umwe kuma ndathurwo na ndirona handu ndiraga kuoya thimu ya mundu wewe mwega muno ciothe Wewe ndũcugĩte andũ cũmbua. asa tukoragwo nao kengwire uri ugu connect na andu kana uri perception yu nayo na andu noguo guikara andu mangikumenyereria ri andu matiko mari na uru no ni ithui tukoragwo na perception andu amaroka tau ni no ngwire ni njira matura ma gikuni kundu uratikaga kana na nake na mukwaria tau no ngwire incident imwe kiumia ndakuria nake Jesse no twitaga Jesse ndatwarie horo wa ma gimakora handu makije munene twenda ngure sai imwe no ni ngiri imwe ndina haha na kule kwina harambe ya murwaru turemetwo kuruta thibitari muje tunywe sai no kana thi harambe o acio Jesse yo andu maigana yo maji thi na angi makege gipau angi 50 ke uthio ongerera no na ni kuringana uria wa connect na andu niguo ina bata njoke njuge uhoro ucio ngugita ubere niguo ndikiririe tau umite Nyanduma ni murutaga iria ringi tungikonya andu matutikumathondekera bara ciao mahote gutwara iria na ni wameo ciana kugu no ne hena point urothie kuo ni nyere aitagwo Moi Road ni thiana kugura na tiga Moi Road ndire Nyanduma muno thiorore kiria thiorore tu tubara twa kuingirwa uguo niguo ngiuga ati tutigucokia mbeca kuria mbeca iria ingi ciraima to njiko ni turaruta kindu ta macani ni macirwo guthie thoko ni wega guko ni twaruta igoti kuu rirathondekwo tukarora ringi hota kuthondekwo na ihenya tondu there is no way mungikorwo resources ni cirakurio na nikuo ciraima resources nyingi ndwatuika ati tutikomeciria uguo tiguo njikiwe horo wa thibitari tau ni ndina ciara ithatu mburu na ciakwa ciothe igiri ciciarĩirwo Nyathu na thibitari na ndikari kinya Madison no ngona tondu wa experience ndina ya thibitari na ndikuhura thibitari cia private nona mutumia agithĩnjwo na takire twa gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa mbeca iria mena kĩ ũcio ũngĩ wakwa wa mbere angĩkorwo wĩna kandi aciarĩirwo Tigoni koguo ndĩiga na ikio ndĩna person ndũngĩthĩnjĩra andũ nyamũ ũtararĩa koguo nĩ ĩrĩ ciamani yamagĩra thibitari maitũ witũ ndĩmũtwaraga hau kĩguo nĩguo nĩ nyona thibitari yothe ĩkorwo ĩkĩ koguo nĩ wetĩkĩtie leadership na niĩ tau nĩ njĩraga andũ ndathurwo itarĩ kĩndũ wandia cina njĩkĩrĩa koguo ingĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩno ndathurwo nĩguo ngũrĩra Jesse ĩyo nĩguo ũrĩa thĩna ũkoragwo nĩguo no mũthĩ mokaga hau okorwo ndĩ na tũgatindania na ũguo okorwo wĩna kĩndũ mũkũnyuanĩra caitari angĩ koguo niĩ atĩ andũ ndĩona Dickson no ningĩ thĩna ũrĩa wĩho rĩ twahĩtũkirie gatiba ĩno no andũ matirĩ mathoma content ya gatiba tukoragwo nĩ tweheririe Moi no Moi maũndũ marĩa ekaga tondũ nĩ wathia State House mũkaima na indo ciĩtagwo goodies thaici tau niĩ ndiabata gũtinda ngĩona gavana Waititũ ndiakĩmenya harĩa njagĩrĩirwo gũcaria indo okorwo nĩ cia Nyathuna njagĩrĩirwo tũgĩthondeka budget tũgeta public participation tũkaiga Nyathuna maũndũ maya nĩmo tũrenda tumakamekĩra thĩinĩ wa nyamũ ya program ĩtagwo ADP Annual Development Program rĩu niĩ ndĩthia mbunge okorwo nĩ bara ngoria mbunge andũ a Nyathuna nĩ maigĩte nĩ marenda bara ĩno nĩ ndeherwo statement kuma kwĩ waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire bara koguo niĩ bara yakwa guoneka through nĩ nderie mũingĩ wakwa ũke umĩre public participation koguo ndirabatara atĩ gũtinda ngĩthiĩ ofici ya gavana kũmwĩra he bara ndakindikina watho to ndi muthure ne hokire haha issue ya mbeca na ni ndirenda tumihutiririe ni tondu ni kaundu kau ni tukaiguite maita maingi muno ngaca ni tuiguite maundu maya mati hindi ciothe mweta mubunge wanyuoke kuri uguo muikararie thi mwaranirie mwita harambe ya kanitha kana gaitwo harambe ya thukuru kana ni mathiko aretwo kana ni macakaya ni getho kerute mbeca ni kwenda tumenye atiriri kana ucio niguo thina uria munene muno tukoragwo twina guo thiini wa community citu tugakorwo ati tutire na chance yo ya kwaraniria na atongoria itu tondu hena perception yo mundu gwitwo Kinyanjui arariria no nyitirira ro hau twambe tuwe thimo please ndio tukariganirwo ni point iyo hai twambe tuwe thimo Wanyambura bwana Ndoma good morning sir Wanyambura dai na ruo ryo kulekai thengio ni gutuhurira thimo kutoburana ni kaba ndoro man okay ngeria geria sito muno ndagitheka nega bio
Yule ni ngĩngĩra andũ atĩrĩ nĩ mbona ũhoro wa atongoria ya itũ gũthiĩ gũkora president kũmwĩra nĩ atiganĩire gĩcigo gĩa Central rĩ nĩ ngona no matũtiganĩirie bado tondũ mbona andũ tuonaga na gũkũ rũgũrũ mangĩbanga na kaũndũ kaheaga ihenya rĩu nĩ matige gũtinda makĩkora mũtongoria icigo icio mũtongoria araugire igweta rĩrĩa kagweta 2022 nĩ rĩgathitũra andũ rĩ rĩu ithuĩ twĩharĩirie ona ithuĩ tũkigue no agatũgwetera tondũ rĩu menye mambĩrĩirie ũteti wa 2022 na gũtirĩ ũndũ mareka rĩu tondũ ũrĩa wĩkuo mũnene no 2022 mũndũ areciria ũhoro wa rũciũ na nĩkĩo kwĩragwo tiga gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ mũgũtangĩkĩria rĩ no maratũtangĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ rĩ mamenye ũrĩa kahũa gegũkorwo na mbei rĩ okorwo nĩ macani ta mau okorwo nĩ icagi-inĩ ta gũkũ gwitũ gũgwĩkĩrwo thitima na andũ na maĩ ta maya ma Mũrang'a matige haro rĩ mau nĩ ithuĩ nĩ tũngĩrakena mũno rĩu gũciria ũhoro wa 2022 mũndũ areciria ũhoro wake no ndareciria ũhoro wa mũingĩ rĩu ũrecirĩrĩria haku no mũndũ ũcio ũngĩ ndũrĩ hĩndĩ ũramwĩciria mũndũ ũrĩa waumĩrire Gathurabu nĩ ciatiganĩirio mũno na tikũrĩa icio nĩcio cingĩra cugurikĩrwo ihinda rĩrĩ aya thengiũ mũno Ndung'u wa Nyambura na ũgeithie mũno andũ a Thika ngũmageithia mũno shukran tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello we gũtirĩ na ũru baba ũhoro waku nĩ kwega mũno baba ndũkĩrĩ kuo baba niĩ ndĩrĩ nguo wega na ndirĩ na ũru ũhoro wa Shiro wa Naivas kubwa asante Shiro arĩ kuo ndarĩ na ũru very good na actually nĩ andũmĩte ngeithi nyingĩ mũno ĩ ngageithĩka mũno ũngĩgĩciamũkĩra nĩ ciaku ũcio ũrĩa tũkĩai kuma gũkũ mwena wa Naivasha ndĩrengio mũno kĩai nĩ gũtũhũrĩra thimũ mwena wa Karagita Naivasha twĩkuota waru ndo ĩmwe ciitĩrĩtwo nyama kuota ũragĩthiria atongoria citũ hau thĩiniĩ mũno ĩ Twageithĩka kĩai gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ yes sir twĩna atongoria na no wega Ngai atwete atongoria no he kaũndũ kamwe twĩkaga mahĩtia mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathurana kũrĩa macinani rĩrĩa tũrahoya kura rĩ kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ gũthura atongoria tũgathura ateti na aingĩ arĩa tũthuraga nĩ ateti kwa ihinda rĩrĩ na nĩ wega mbũrũ witũ andũ makorwo makĩmamboraitwo merwo atĩ mũndũ angĩthura mũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mathĩna marĩkũ mangĩkora bũrũri nĩ wega andũ makorwo makĩrwo tondũ aingĩ twathurire ateti tũkĩriganĩrwo nĩ gũthura atongoria na nĩkĩo nginya thaa ici ũguo matararutĩra andũ wĩra marathiĩ ona mbere na gũteta magĩciragia ũhoro wa 2022 niĩ hakwa njuge andũ arĩa mabĩrĩte a mbere ti president witũ president nĩ araruta wĩra wake nĩ atongoria twarĩkirie gũthura gũkũ macinani ya mbunge maseneta na magavana tũkĩriganĩrwo nĩ gũthura atongoria tũgĩthura ateti mbũrũ witũ koguo niĩ ũrĩa ingiuga andũ aya twathurire nĩo mena mahĩtia marĩa manene mũno nĩ mambe marutĩre andũ wĩra matigane na 2022 ĩgũka na ĩhetũke na Kenya ĩtigwo ĩ Kenya na tũtigwo o ũrĩa tũrĩ koguo andũ nĩ marutĩre andũ wĩra mau nĩmo mawoni makwa mbũrũ witũ yei nacio njega hau thĩiniĩ na nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ ona ithuĩ nĩ twakena mũno kĩai asante sana geithia mũno andũ a Naivasha nĩ kũmageithia mũno mbũrũ witũ na Shiro aposa nĩ tuoneire mũndũ haha oro ũguo na itherũ Elda Msanii Kameme TV Ndung'u wa Ngũrũ ũhoro wanyu ithuĩ tũrĩega mũno ũhoro waku kĩrobi mwega biũ nĩ manera ndagĩtoki kuma maĩ mahiũ ngeithĩria atongoria acio Ndung'u wa Ngũrũ othe wageithĩka na ngatho nĩ tondũ wa gũka rũcinĩ gũtũhe ũhoro mwega Kameme TV Ngai amwĩke wega asante onawe agwĩke wega mũno amen Ndung'u wa Ngũrũ njuge atĩrĩrĩ twĩna thĩna Mount Kenya tondũ niĩ no hoe atongoria aitũ maigua mũtongoria ũmwe witũ auga kaũndũ rĩ magetĩkĩra kũmũsupport no magatiga kaũndũ karĩa kagwetwo gũkaruta mahĩtia tondũ Ndung'u wa Ngũrũ gũtirĩ kaũndũ ona kaũndũ ũngĩkorwo ugĩte kaũndũ kega biũ mũndũ enda gũgekĩra mahĩtia gũgekĩra na harĩa nyonaga tũikaragĩrwo kana tũhotagĩrwo Ndung'u rĩ kũndũ kũngĩ mũtongoria ona angĩkorwo nĩ mũtongoria mũnini atĩa angiuga kaũndũ na community ĩyo yone nĩ kaũndũ kega rĩ gũtirĩ
gutirĩ mũndũ ũthiaga mũgarũ nake marũgamaga nake kaũndũ kau gakaheo hinya gagathegea gagatuĩka ũndũ mũnene ũgũteithia community ĩyo ndũng'ũ na niĩ nĩ ndĩramaka ngĩona ũhoro ũrĩa ũrarĩ Naivasha ũkĩhũrwo nĩ atongoria aitũ rĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyitwo mbaru na ũkĩheo hinya nĩgetha ithuĩ ndũng'ũ-rĩ ona kana nĩ tũteithĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩ ĩngĩ-rĩ andũ arĩa matirarĩ harĩa mena wendi mũru nĩ mũgambo maraikagia nĩgetha harĩa tũtakinyĩrĩkĩte biũ-rĩ tũhote gũkinyĩrĩka koguo niĩ no hoya atongoria aitũ please mũtongoria gweta kaũndũ gatwĩgie gacapoti kana nĩ mũwaine nake kana mũtiũwaine provided kaũndũ kau nĩ karahutia Wanjikũ wa harĩa thĩ ndũng'ũ nĩguo na njuge ningĩ nĩ ndakena mũno he mũtongoria wa gweta atĩ Thika River 5 kwĩna atongoria mokĩte kuma mabũrũri ma nanja icio tũtiũĩ ndũng'ũ na nĩ ndacokia ngatho mũno ũguo nĩguo tũkwenda gũthiĩ na ndeto ta icio cikamũrĩkagwo ciothe ta ũcio ũroka kwĩrorerwo bũrũri-inĩ nĩgetha tũkamenya tũgakiuga atĩ bũrũri witũ no ũrathiĩ na mbere ndũng'ũ wa mbũrũ thengiũ mũno nĩ Elda Kĩrobi kuma Mai Mahiũ Kameme TV mwĩsawa nĩ tondũ thengiũ mũno Elda Kĩrobi na ũgeithie mũno andũ a Mai Mahiũ nĩ twakena mũno nĩ kwaria nawe hello kwerwo atia mũnene ũhoro waku matũ niĩ ndirĩ na kaũru ona kanini ndebu no kwega gũkũ ndebu reke nguge tũrĩ arathime mbura twĩna ya kũigana nĩ ndĩ gũkũ kwa mwecimu wĩtagwo Gathambi kaba ndoro nĩ rĩ umithio mũno ĩni rĩu-rĩ niĩ hakwa niĩ nĩ ngenete mũno nĩ kũigua ũhoro ciugo njega ciumĩte kuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri na ngona nĩ wega mũno tũkoragwo tũkĩrora he maũndũ maingĩ mũno andũ mariganagĩrwo nĩ kũrora megiĩ ateti na atongoria niĩ no hoe kũngĩhotekeka mũteti onoka na ngiri cigana tũtigacoke kũmũheaga bathi mũno na gũtuĩka kũrĩ o mũteti mwega nĩ arateta na nĩ akoragwo rĩngĩ hihi ena ũtongoria thĩinĩ wake no maũndũ macio mothe nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩmamenya mũno tondũ ndĩretĩkĩrie ndĩraiguire ndakena mũno nĩ kũigua mũtongoria wa bũrũri akiuga mũno we nĩwe arenda andũ maigue ti atĩ nĩ kwenda arenda mũno gũtũra hau atĩ nĩgetha oneke nowe mũnene kana kũhana tarĩ gũikara ũtongoria-inĩ ihinda inene nĩ haronekana hena kaũndũ karoneka kagĩrĩire mũno andũ makorwo makĩrora tũkorwo tũkĩrora atongoria mangĩkorwo mena cioneki rĩu ũguo nĩguo niĩ ngũhoya ngeithĩria andũ othe a ndebu na kĩhingo yothe kwa Njumura tondũ ndihota kũmagweta marĩtwa asante sana nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ matũ onawe ũgeithĩranie mũno kũrĩa ndebu thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na gũtwandĩkĩra message nĩ tũgũcioya nĩ tũgũthoma message ciaku na tuoye thimũ yaku ndũkaigue wĩna thĩna na ngwĩrire ũmũthĩ no tũrĩaria na Gatonyo wa Mbũgua ekũrĩa Nyĩrĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩkuo egũkorwo arĩ na we are hoping that no egũthiĩ na mbere na riot act ĩrĩa arathomeire andũ mũthenya wa ira tondũ ira andũ manũrĩtwo kĩboko ũrĩa ũtarĩ wona na nĩ wega ũguo nĩ tũthiĩ harĩa ha mbeca nyuma harĩ we Ngecu mũthuri ũyũ angĩkwĩra rĩ kandi cia harambĩ ukoragwo na cigana ta weekend ĩmwe au nĩ nyingĩ mũno maugaga nĩ ta 10 mauga ũyũ ena 5 MP oke akwĩre ena 10 kana kĩbaũ kana whatever ithuĩ tũkoragwo tũhana atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe kuonekanaga ta tweta atongoria aitũ rĩ tũmetaga harambĩ na kũmera basarĩ na mbeca kĩ mwana wakwa koroco nyingĩ rĩu omao tondũ mũcara wao ndũngĩmaigania kũheanaga mbeca no nginya mathiĩ Karen nĩguo tondũ mathiĩ Karen nĩ mekuma na brown envelope nĩ mekũringwo Gudianda ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũma atongoria aitũ marege gũikara thĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehotomia wĩra witũ rĩu reke njoke mwena ũrĩa ũngĩ njuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩna mahĩtia manene mũno ta rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ harĩa wanjĩirie 1963 harĩ makinya tũtakinyire wega tondũ ũrĩa mwana gũtuĩkaga akũra arerwo nĩguo ekaga atĩa nĩguo akũraga rĩu tuonirio siasa citũ atĩ ũngĩenda mbia mũndũ wa mbere gwĩciria nĩ ũrĩa wegĩte-inĩ gĩa siasa na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ya mũtongoria witũ wa bũrũri aroririo nĩ Kairĩtu maũndũ marĩa merĩ angĩka araigire nĩ kũrehe bũrũri hamwe gũkorwo na national dialogue na national dialogue no ĩgũtũteithia tũgarũrũke na nĩkĩo wonire ona yetio yagĩrirwo andũ magĩa na national dialogue tucemanie na tuge na kiugo kĩmwe tuge nĩ twacenjia meciria maitũ ũhoro-inĩ wa siasa na andũ a siasa tio marĩ tũheaga mbia in fact na ithuĩ twagĩrĩirwo kũmacangira ta ũrĩa Amerika macangaga nĩguo cagũrwo nĩguo cangĩrwo cangagĩrwo no rĩu na nĩ watho no gũkũ rĩu nĩ the other way round atĩ waingĩra gĩtĩ kĩu ũraheo kandi 10 kandi 20 na kĩrĩa tũngiuga nĩ rĩrĩ
national dialogue ino na building the bridges initiative na nikio Uhuru agutwe kiheo kiu araigire aenda gutiga bururi urugamite uguo bururi utimurugamu bururi utwikanite uguo tondu meciria maitu na matongoria na uria twagirwo kumarora turamarora tari andu aria magirwo gutuhe muoyo na gututhondekera njira koguo kira twagirwo twike ni tugie na national dialogue ya tucire ta kindu kimwe tuge ni tuhanira ikonda kuhiteirie ni ndakuohera na tondu ni ndakuohera twanjie muturire ri iyo ni ya mbere ya keri tondu ni ndakuohera tukinyukia makinya mari kuta bururi o toria micukio kire na watho na nginya onaga muborithi akinyitwo ni andu ati ni eka ki nio ya mbia acio ni andu maramunyita nona ni twanjiti gucenjia meciria koguo na ithu twacenjia meciria maitu tuge tiriri agikoni ndakuhiteirie ora gwekikire South Africa ora gwekikite Rwanda na bururi ucio gacenjia andu magacenjia meciria na nikio rona ona tongorito na tondu maigire nio marihagwo wega thi ngima no maigire mena mathina maingi muno warora a Ethiopia ta murata wakwa Sakaja aturaga oririe MP umwe wa Ethiopia inyo murihagwo maita matano mugutukira na niki inyo murihagwo mbia nyini na muigane akiuga Ethiopia gutire mundu ungigwitio na ciringi ona imwe in fact ona no agirwo kwira ukaitwo gucangire uthi wike development no ha Kenya ni the other way round urakora ithue wananchi mheshimiwa ate ona nikio ona thimo kaiga ino ni andungu sumbua wako wakamekana gaca wajeri wa mwikisumbua koguo kire ngiuga ni hena maundu mere Uhuru agwika kamuiraime twambe tugie na national dialogue tuhanire uria ohiteirio through implementation ya TJRC report tondu bururi ni mutwikanu tuhanira twanjie tugetiriri makinya ma turakinyukia gutikumakania ati no uratongoria as much ni mu Kenya ti ati no nginya ime itura rina iyo ni ya mbere ya keri as much as ni witu ha bururi-ini okoro ni mundu ege na corruption agatwaro kiaro kia Uhuru Park gutire cira ukarugamio hari oguo ikagetwo ukarundo gutire ate masira ma mieri 8 koguo ni kirengiwa the only healing eguteithia bururi uyu ni national dialogue na ni etirio ni Kalonzo miaka 6 mithiru ni ona ni ono yajitie niguo uhoro ucio cenjie na nikio ni ona South Africa apartheid ni yathirire ni undu wa kindu gitagwo TRC Truth and Reconciliation Commission na ithiru itu nayo itu onoko ni gukiherio J tondu J oro wa justice ni gurarehe thina eherio J etuike TRC ya Kenya andu maiguane tuhanire na tweherie uthuria wiho tondu uthu ni muingi muno gatwecithwe ni ithuĩ turehotomia uhoro na kiria ni ithuĩ turatuma ambunge aitu marege guka kwaria na ithuĩ tondu ni tutindaga tukimetia mbeca na nduraga ni nduraga njuragia uguo muno kana hindi ciothe kumetaga harambe muno cia kanitha na cia thibitari na ki ithuĩ ni ithuĩ turehotomia nie hau no njitikire ati ona ithuĩ he role twinayo tari njega he maundu tureka matari mega tondu wa mbere ri ni giki gitumaga twitikie mubunge kana MCA ena mbeca icio nyingi muno cia kuheana na mbeca ici ni mushara wake ni kiu kiratuma wicirie ati this particular leader o amwita no muhaka akoro ena mbeca cia gukuhe harambe-ini tariu ri ungikorwo uritagia mubunge mbeca kana MCA kana governor every other time ri ni uramuhingirira mweke wa kugeria kumatch status iyo wa muhe na njira raithi mundu ucio uri angika ri ni kwamba kuiya mbeca ciaku akahuthira ocio gukurehera weta nyita muthurani kana an electorate ri uri njagiriro gwika ni atiriri I task my member of parliament kana MCA ngamwira atiriri thondekera mieke ya guthondeka mbeca thondekera mieke ya kwararamia kiria nyonaga nigetha hote kwiyakira kanitha nigetha hote kwirihira bill cia thibitari number 2 bill ici cia thibitari ma MCA mamukagira na ma MP ri maraga gutwika creative enough kuga atiriri this hospital next door must be fully operational ikurwe ina dawa ciothe ikurwe ina madagitari mothe tariu ri nie no nyende kuhoya MCA wakwa haha ndimuhoye na gitio kinene arita one of the members wa the health committee I make sure dagitari ni mara sit in their offices 8 to 5 last month I was in South Africa dagitari maklokaga in at 8 and clock out at 5 dagitari aito maigagira a few hours dagitari aya maraga kuruta wira niyo maratuma mareherwo kadi cia harambe koguo ni ngienda kwira
mundu ucio urathikiriria station ino itu thaka ya Kameme tiga gwitia mubunge mbeca murie niki angigwikira nigetha aramie opportunities ciaku cia kwikirira mbeca muhuko. Number 2, mundu uyu munene uramenyera kuhe abunge aitu mbeca ri ndamonie uria printaga mbeca kana kuria arutaga mbeca. Mundu uyu ndari onekana banking hall akiruta mbeca ni kuguku aruta mbeca angikorwo ni onjoria enaguo na ugi mwega ithue tutari ri ndathomithie andu uria turionaga mbeca nigetha andu matigage guthii kumuringaringira murango. We do not, you know, this will bring slavery ya meciria. And some of the MPs kwanza aya nini MPs aya mari miaka 27 to 43 ni matwikite ngombo ati maratinda hari mundu ubuatage mundu uraga guthi kumwira atiriri andu hao njikagie 200 o wiki ri ndunyonie nani uria ingithondeka 200 nake oni uguthondeka 200 ri oke onie gatweci haria chaka thoko ri no hote guthondeka 2,000 no anyita tungigia na a catalytic effect ri andu othe magukorwo mokite iguru na nikio urona mabururi ta maya ma Scandinavian kana ona tupika bururi ta Switzerland o mundu ni ehotaga nigetha mundu agwite harambe gutire ta riu ni uronire mabom mashuti andu kuria Petersburg ri most of the burials cia Jews cirekirwo ire a private affair uri gutire mundu uragukomba mbeca is a family of 7 burying their own. But in Kenya we cannot afford it. No twetirie andu 200 na tucoke tuge atiriri tukumafeed ate andu aya riu ni thina is a multiplier effect ya thina. Ithu ture gutamia ni gutindaga tukimwitia mbeca na ni tonde gitire kiure ndaigire ri ndathurwo ajikote nde athia macaka ya ndi mundu akawaida thiaga uguo ona harambe na njue kura gwitu ri manjitite ndi wa 2,000 to icio nicio ingihota kuona na ndi maiguthagia wega ni ndoka harambe na kira ndi nakio to ndi ndo ko ndigacoka gitini kainuka muciri kana inuke kamiti to kwa andu makainuka kamiti mundu ni ko andu makainuka kamiti na kege gatuma andu mainuke kamiti ni undu wa president ya andu wananchi ni uri okuma meguku understand to ringi na ithure tukaona nyamu itagwo iko ati to MCA riu ni umenyekane ni waingira na ni wenda gutisa andu MP riu ukana maundu manene ungena mbeca cikugweteka. I was surprised andu twari ukona mundu ni akomberera mbeca nigu cikinye 1,000 ati utize ati to kinya vice president ya ukara ati wonekane riu we MC ukombe mbeca cia kuya na harambe na ni kweheni urehenia tondu kengwira rimwe indo mingi MCA ingimaheagwo 144 na that is ni uikaine ukaboga ugatinio pay as you earn 50,000 wazo kokone wete maruni digite home ni that hau uguo na icio rendekana kanitha kuguo ni ndamenyire ore ndirathia atere ndi mundu mutare muthure no guo ndirithiaga na he kindu muthuri agwetagia bata muno tutinda tukiuga ateti ni corrupt na atongoria no ithuĩ wananchi twi challenge atiriri ta riu ungithi thiini wa public hospital andu acio batikwenda gutake mathaa ma guthondeka andu na mundu aruga to ndagitari ingi matithia tu public hospital ndagitari othe ona me mathibitari ma manene to ndikwenda kumagweta othe ni makao magiru ku report Kenyatta aingi mothe makao me Kenyatta no Kenyatta egutinda ku akidrag no athi thibitari ria ya mundu kiumbe arariho ukona the different person ona gwitu mathibitari ni ukuona mundu ndekwenda kuroka tha iria ciagirire tugatira tukiuga ng'ani ni corrupt no ni mwenye civil servant togori ku murimo ukirite tondu thia cukuru he program njika cia uthi kwariria ciana cia cukuru waingira public school unaona mwarimu thainya ni cio araingira cia rucini public school na wathi private school kuria urathi ku motivate ciana thae murakora head teacher aripotire tene na warora musana na andu matura moka office yaku tuteithie tume private school tuigire public no private ni ara performaga tondu ni arorwo na ni athondeka mbeca nyingi the moment ingira public agacenjia tondu kuri handu hambe aroke athia thomithie kirathi aroke gutwara matumbe make aroke gutwara iria riake riu tungiuka Kenya tuyende tondu metikiti position iria wathurwo kana muteti kana public service yasa wali kuma ku wino toga tari guku ndungu ingi kaima uria ndaingirire andu kuria makanjita murumbu kiu yeteithirie ni tondu dia rutire mbeca ciake no ngera andu ni kafokaima tari na kindu no uturie umundu wako tau no ni ndi kanjura kana ndi MCA to mbere mai makanjura ta 15 mbere yakwa na ndirakorio 1 migunda muingi kugutituire ni yarirwo cia no andu acio mari mbere yakwa aingi matikarite wega na no igure marire migunda yothe ya muingi koguo andu ni mamenye kia giothe woya gitari giaku kana we utetini kana we public service ni undu ucio no gagukora no wage guthondeka mwana thaici ukona ku mwana waku hanene ithe ndwacererwo ni mathito kiu ni kindu kimwe ndirageria
attitude na how our people deliver especially ndagĩtarĩ nurses na attitude ya mena kũrĩ raia ukuona mũndũ rĩrĩa tungatĩra thĩinĩ wa thibitarĩ itũ nĩ akũruma kinya arwaru no athimwe no ũrĩa ũngĩ wa private no kinyora mathaitha manyue dawa he kindu kirahanika kiumia giki kuria gwitu Kiambu public participation ya finance bill ni rekwo niguo muthe meri muru na kabete niguo ndirathi daima na kabete haya riu ri gwitu Nyandũma ri ni twetete mũmbunge witũ Jona na Jona agiuka kwari mweri 30 mweri 30 mweri wa mwaka ũcio ũrathirire December 30th almost the last day ya mwaka tukimwita ni hokire andu no hokire andu ta 200 andu aria aingi mokire ri ni andu akuru gutukira haha average ya andu aria mokire ni kuona ni andu mena miaka 45 50 guthii uguo nginya athuri akuru muno andu mena miaka 70 guthii na iguru andu ethe ithuire njamba njithiri na ithuĩ tukoragwo twi population area nene muno thiini wa bururi uyu ri na ithuĩ twiragwo ni ithuĩ tukunyitirira bururi uyu ri ni tukoragwo tuete maundu macio na seriousness ire yagirire maundu megie public participation na kuringana nawe ri twagaga kwihusisha na maundu ma githemba kiu niki twagaga ni undu wa riri rũĩ nĩ rworire mũkaro na nĩrwagĩrĩirwo gũcoka mũkaro rĩu mũndũ ũyũragia ndathi public participation gũteithĩka nake no akariganĩrwo tirĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo value in a system value citũ ciothe nĩ ciaingĩrire rũĩ-inĩ na igĩthererio na nĩkĩo ndĩrakwĩra tirĩrĩ na kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka ta bũrũri value citũ ciothe ciatuĩkire tũrarũĩrĩra ũrĩa ũngĩ succeed at the expense of others kabona mũndũ akue kana ũrĩa ũngĩ onje nowe ũtonge na riu na kiria andu amaraga kuona uhoro wa participation we na umithio ni undu wa riri matifundithitio makerwo tiriri wa participate kaundu karia waheana idea niko karumirira ona mwaka uyu ungi na kahinda karia karoka koguo kiria ndirona kiagite bururi-ini uyu witu ni uhoro wa value system aya thengio muno niko uga uhoro haha ndĩrenda tuthie kuria mwena wa Nyeri tondu nderwo gatonye tayari twarie na governor wa kuria mwena wa Nyeri uga uhoro riu kiria ingienda kuga uhoro na njire rureri rwitu ni ati ni twagĩrĩirwo tucokanĩrĩre hamwe na tondu ni twagĩrĩirwo rũĩ rũrũ rucoke mũkaro twethe value citũ nĩ irĩkũ na tunyitane ta bũrũri tuthie thabarĩ imwe asante sana gatweci thengio muno na nĩ wega ũguo president acerete mũciĩ wa Nyeri nĩ wega nĩ tũgũkwamũkĩra na njĩra njega no nyende kũhoya thigari cia harĩa Kĩganjo marore mĩciĩ ya Chaka hau kanitha wa PCA na independent kwĩna ũhagũku wa usalama kidogo andu ni marahurwo kabare nginya muthenya koguo no hoya na gitio mugerie gutunyitira mwena ucio asante sana turikirie Kinyanjui ni ngwenda kucokia gatho ni undu akamwike aka na njiri andu itu maimire thiini wa public participation ici tureka tondu mutaratara turathondeka niguo wa kungania igoti niguo igoti riri riote kumarutira wira na ni undu wa bata andu moke mone marihi maria menamo matiga complainage noguo iga ndungu ndiurete social media ciothe youth makimobilizana no twathio rokora andu 10 andu 20 na nĩ meritwo nĩ matangathĩirwo ukai twake bururi twi hamwe niguo tutikanage na thutha-ini na nĩ twari na kamweke gakuga oko ma timu ya mũtikwenda mwina kĩhoto kĩanyu no handũ ha gũtinda tũgĩthiĩ igoti rĩtikoywo andũ aitũ igoti rĩrĩ nĩrĩo rĩngĩmũteithia tũmũrutĩre wĩra niguo na inyuĩ mũgakena services iria tũkũmũhe na tũtikage thirikari ya thurwo kũmĩhũra rekei tũnyitane na thirikari niguo tũtungatĩre mũingĩ ngai twamũrathime thank you very much